Itua rĩa muthenya wa ruciu riria rigakinyanĩrio nĩ bodi ya IMF ria kana bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra ngombo cia mũigana wa mbirioni 150 kana ca iria ingĩhũthĩka ũtonga wa bũrũri ũngĩrunderwo makĩria nĩrĩo rigakorwo rĩkĩonania mwerekera wa matukũ ma thutha ma bũrũri kuona nginyanagia rĩu bũrũri ũcunjurĩte magomano-inĩ ma njĩra. Twĩ net importers koguo ciringi ĩngĩtuĩka nĩ kũ depreciate against the dollar kana major currency ya andũ arĩa tũrutaga wĩra nao ta China, koguo ciringi against the yuan kana euro tondũ nĩ tũrutaga indo nyingĩ mũno European Union, koguo import no igĩe goro mũno na mũtũrĩre no ũritũhe mũno, koguo tondũ nĩ kĩranĩro tweranĩire nĩ tũgĩ kĩnene makĩria kĩrĩa bodi ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Christine Lagarde ĩgakorwo ĩkĩmũrĩka makĩria nĩ kana nginyanagia rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũhingia mendekithia marĩa wathecanĩire kĩara na rũhonge rũrũ na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũgathĩkĩte njĩra nginyanĩru iria ikũnyihanyihia kuoranĩrĩra kwa hoba cia mathirĩ marĩa rĩu marahahithia bũrũri wa Kenya. We are not saying that at every single point the money is available, but obviously we will do what it needs to be done to make them available. Mendekithia macio nĩ hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũnyihanyihĩtie ngombo ciaguo nginyanagia gĩcunjĩ kĩa 50% kĩrĩa rũhonge rũu rũkoragwo rwendekithĩtie. IMF ningĩ nĩ ĩgathũrima kana watho wa kũgathĩka igoti rĩa VAT kũrĩ maguta nĩ ũthingatithĩtio muoroto-inĩ wa kũngania igoti rĩa mũigana wa mbirioni 71 o mwaka. Oho IMF no ĩkamũrĩka kana bũrũri nĩ ũthengetie watho wa ngombo kana kũwĩka mogarũrũku ta ũrĩa kĩarĩ kĩrĩko kĩao na thirikari. Kĩngĩ kĩnene nĩ hamwe na kũrora kana mathenya ma bajeti manyihanyihĩtio kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa 9% nginya harĩ gĩcunjĩ gĩa 5.7% ta ũrĩa Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich eranĩire. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ kuona kana bũrũri nĩ ũrũgamĩtie imwe cia tabarĩra iria itabatarainie na ihenya kana iria ingĩkinyanĩrio na matĩna. And especially we are concerned about the potential impact of the interest rate caps on growth. If those numbers are based on data that is still very preliminary, as you know, this law was introduced in September, so it's only been a few months. Kũngĩkinya marĩa bũrũri ũhotete gwĩka nginya ihinda-inĩ rĩrĩ matikahota kũiguithia IMF gũkua Kenya tha rita rĩa kerĩ. Ũguo nĩ kuuga thũgũrĩ ya Kenya na mabũrũri ma thĩ ĩgũkorwo ĩhatĩka-inĩ kuona ciringi ya Kenya yahota gwĩkora ĩthararĩte makĩria ĩkĩringithanio na dola angĩkorwo mĩtaratara mĩandũku ndĩgũkorwo ĩkĩgathĩkwo. Ningĩ ngombo cia bũrũri cia kuongerereka makĩria kuona nyingĩ ciacio ikoragwo ikĩrĩhwo na dola. Onjoria nao maya kũihũrwo nĩ hahũ na gũkorwo magĩthamia ũtonga wao ũrĩa maigithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ kuona gũkorwo ho kwa mbeca ici nĩ kũmaheaga mwĩhoko na ũgitĩri mũiganu wa ũtonga wao. Ngĩrora harĩa tumĩte ta mĩaka 5 mĩthiru ngombo citũ ciarĩ ta gĩcunjĩ kĩa 40% 40% ya ũtonga wa bũrũri kĩrĩa twĩtaga GDP, na hau ti handũ horu ha gũkorwo tondũ IMF ĩkorwo ĩtwĩgĩire target kana harĩa twagĩrĩirwo gũkinya nĩ 50% gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa ũtonga witũ wa bũrũri kana GDP, no harĩa tũrĩ thaa ici ta bũrũri twĩ gĩcunjĩ kĩa 55% ya GDP. Ona kũrĩ ũguo ataaramu ngũrani arĩ nĩ hamwe na gavana wa bengi nene Patrick Njoroge, Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Kamau Thuge nĩ amwe arĩa mathing'ĩrĩirie kuga bũrũri ndũrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhorokera makiuga maingĩ ma mendekithia macio nĩ marĩkĩtie kũhingio. Ndurumeni ciothe rĩu igakorwo ciarekeirio itua-inĩ rĩu rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthonjerwo nĩ mũingĩ kũrũmĩrĩra ũgathĩki wa igoti rĩa maguta rĩu ĩgĩbatarania kwambĩka njĩra cia kũhonokia mbeca makĩria na nĩguo ũtonga wa bũrũri ũhote gwĩkinyĩra wega.